nyendaga kũririkania mũndũ atĩ ĩno nĩ njĩra ya kila mũndũ, nawe onawe mũthenya ũmwe no ũgakorwo wĩ handũ ta haha. Koguo tũtiũkĩte haha, nĩ tũrũĩte mbara nene tũgĩgakinya hau tũkinyĩte. Koguo nĩ tũrĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega, githĩ tiguo? Na githĩ ti Ngai wĩkĩte maya? Na githĩ gũtirĩ mwana waciarirwo na akĩhurũka o mũthenya ũcio? Na githĩ Ngai ũcio tiwe ũhete baba witũ mĩaka ĩyo nginya agakinyia hau? Na githĩ tũtirĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ mwega, nĩ Ngai nĩ wega? Koguo Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega, ona nĩ gũtũhe baba witũ agakinyia nginya mĩaka ĩyo, na Ngai ndarutagwo mahĩtia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩka wega na agĩka ũru ndarutagwo mahĩtia tondũ ekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ndĩroria nĩ tũkũhoya. Twahoya mũndũ wĩna ngobia akĩrute tondũ haha rĩu nĩ igongona-inĩ tũrĩ. Tũhoe arabu nĩ ngwĩta master of ceremony. Ũtamwĩtĩte rĩ, gũtiũkĩra haha nĩkĩ metha-inĩ? Oke. Athiĩ gũtiũkĩra haha. Oke atuhe direction ũrĩa tũgũthiĩ mbere ya ithandũkũ tuonete baba witũ haha. Anko, tũrenda kũhoya na harĩ ona mwĩrĩ mũico acio. Koguo mũtikaigue mwĩ na thĩna, maũndũ nĩ mega na nĩ kwega. Ti kwega? Gũkinya hau githĩ ti Ngai? Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai, wĩ mũthingu, wĩ mũnene, nĩ tuonete ũhotani waku. Mũthamaki mwega Jehova Ngai, tiga nĩwe ũtũnyitĩte na guoko gwaku Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩahota. No nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ tuonete mawĩko maku manene, nĩ tuonete hinya waku. Jehova Ngai, nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Ciothe nĩ ciaku Jehova Ngai, nĩ tondũ wa marĩa wĩkĩte mũthamaki. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ wa gũtũma Jehova Ngai Njũgũna atũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũthenya wa gũciarwo na nĩ kũrĩ na mũthenya wa kũhurũka na nĩ kũrĩ na mũthenya Jehova Ngai wa gũka gwaku Ngai. Ũmũthĩ nĩ Njũgũna ũratũhunjĩria mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha twĩthagathage na twĩharĩrie Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũthenya ona ithuĩ tũrĩkoma mũthamaki. Nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku Ngai, nĩ twahoya Jehova Ngai kũnyiha, ĩndĩ we Mwathani wa ũnenehe na wambarare, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mũthingu, wĩ mũnene, nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Jehova Ngai, twende kũhera mehia maitũ mũthamaki mwega Jehova, tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ Mwathani, igongona rĩrĩ Mwathani rĩa kũhurũkia Njũgũna Mwathani. Nĩ kiugo gĩaku kiugĩte atĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka arĩ na mũthenya wake wa kũhurũka. Njũgũna nĩ aciarirwo Ngai, mũthenya wake wa kũhurũka nĩ wakinyire, na rĩu nĩ mũthenya wa gũthiĩ kũhanda mbegũ ĩno Mwathani Jehova Ngai, na hurũke harĩa hagĩrĩire. Nĩ twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgocio rĩngĩ Mwathani. Nĩ twahoya hinya waku Mwathani, ũhotani waku Jehova, ona ngari iria ciothe tũkũhũthĩra Jehova Ngai, twacihumbĩra na thakame ya Jesu. Nĩ twakararia ithagathago ciothe cia Caitani, mĩbango yothe ya ngoma, maroho marĩa mambarũkaga Jehova, marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga, nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, na kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie mũthamaki, ngoma ciothe Mwathani nĩ ndacikiria rĩu, maroho ma mbara mothe nĩ ndamakiria rĩu, hinya wothe wa ndaimono nĩ ndaũkiria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona harĩa Mwathani tũgũthiĩ kũrutĩra igongona Mwathani, nĩ twamũra kĩwanja kĩu Mwathani, irima rĩrĩa Mwathani twarĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, wega nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani, manyitĩrĩrie Jehova Ngai no mahande Ngai. Mwathani, we nĩwe mũrũi wa mbara, we nĩwe ũrũĩte mũthamaki, ti hinya na ti ũhoti ona ti ũgĩ mũthamaki, ona ti connection mũthamaki, we nĩwe watũma maũndũ maya makinyanĩre. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho, nĩkĩo nĩ twauga wĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. We wĩ Ngai wĩ mũnene na wĩ mũthingu, nĩ ũthamakĩte Jehova Ngai, nacio Mwathani maroho mothe Ngai na mĩbango yothe ya mũndũ ĩkagwa thĩ ya magũrũ maitũ na tũkegwatĩra ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Othe rĩu Jehova Ngai tũtiratorio, nĩ tondũ Jehova Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Kristo ũikarĩre gĩtĩ Mwathani, roho waku mũtheru atũtongorie, hinya waku Ngai ũtũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩa kũrarĩtwo gũtirĩ Mwathani, rĩu nĩ kũrĩ. Ũrĩa kũrarĩtwo nĩ gũtĩrĩte Mwathani, rĩu gũtinatĩra, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku Ngai. Ngai wĩ mũthingu, wĩ mũnene Jehova, nĩ twakwambarania twagũtĩĩa, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Mũrũguo Jesu Kristo twahana twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ hingo ciothe. Sawa. Madam, ũyũ nĩ mũgũnda wao wa Kaboi ũrĩa wathikĩtwo with full documents tondũ tũtinamũiya. Mũthenya kĩ barigici na gũtirĩ handũ tũgwĩka atĩ tũkwĩhithĩra indo ciothe twĩna kĩ rekei tuone mwĩrĩ tũthiĩ nginya rũrĩrĩ. Haya. Eh. Nakuuliza malipo ya uzeeni ama malipo ya vijana? Ya uzeeni, ya mshahara. Ate pili. Ah, wewe bwana, niko na mambo mingi, kwanza nitumie. Sasa muda mrefu. Ndio.